Ngatho cia mwanya mwiriro wa Kameme TV na tuthiete na mbere na Joe Mathai agitutariria thabarĩ yake. Na utanaikire ndakorwo ndakuria thengia yote tire tondu tetiwe cama ni ati ongiwikaga. Andu aingi a rurire ruru turi arimi koguo ndio mukulima no riu ni nyingireire uhoro ungi ndiraguciriirio ni uhoro wa mikawa na ni na miaka iri riu ithiete gukinya iri Maya Gardens yokire utakiundu uri andu maguceragira ukarigwo mekurara ku uri andu mahetukaga ukarigwo mekuria ki uri andu mokaga ukarigwo meguikara ha na uhoro ucio ugiciara mukawa Maya ni kairitu gakwa riu ria tuokire guku akiuga ni gwake tukigwita Maya Gardens na ni ritwa ndiraigwo na ni rikigweteka wega na Maya ucio no kire maitu koguo ngaigua nditire undu ucio na nituhotete gukinyukia makinya mega ta muno gwethera mbeu njithi wira ingiruta gwethera andu aria marimaga itura riri kundu mangirehe indo ciao na agendi makihetuka handu mangirugama makunde gikombe gia cai na aria matukirirwo muno tariu ni undu wa makaunti uria mokire andu maria maroka gwetha githukumo na guku mone handu mangirara hahanaine na ki Nairobi. Miaka ya hau kabere andu maroi mikawa ni Mombasa na Naivasha na Nairobi. Guku turi kaunti-ini ya Kirinyaga. Hihi ura na gugithia ati andu ni marahimbirio horo wa mikawa. Riu guku ni tuonete andu magitwitikira na ono horo wa gugikuhiriria Nairobi thwe twi gatagati-ini ka Nairobi na Nanyuki mundu anoga hane arugamaga kugu tugikora twi handu hega na ni turathie na mbere wega riu tondu cia nginyanirio njorogeti njega ri tutigithie ngone guku ria gukorwo gugoikaire yani ndi ndege uyu ni Ciko ni urugamirire mwena wa front office guku na maundu maria mothe twinamo tukwanjiriria na haha restaurant ino ya guku gwitu ni restaurant ingikorwo ina andu makiria ma 30 haha ni irio na muno tumiheanaga ri breakfast andu aria mararite guku gwitu. Maya zine ki mugiuga ino niyo twitiagira. Maya muno kire tungitira muno ri ni nguku. Nguku muthemba uriku? Nguku kienyeji. Na noyo toyo iki turi na irio mithemba iri yothe to nguku iki tondu nginya gakorega guku gwitu ungigikaria ri no ukene. Haya eko ndienda guikara thiini ri riu ndirenda ngutware handu hangi ungihuruka twina gardens citu na ngukwanjiriria gaka keha hoguo kanini twina garden ithatu ino niyo ya mbere ino ri ina tunyamu tuthondekete tatu mavuri tutuguo twina miavuri itatu uguo riria ungiuka nginya gukiura mbura ri ndikona tongikorwo ri na thina muingi wa gukorwo ati ukiura tondu nwakiona ni ugugikara handu ta haha uguo riu ino niyo garden nini riu nginya kwina riuwa uguo ri kwina kundu kungi tungiikara ta haha uguo na maembe mundu anda egwitwira mario mugunda maembe ni ukuri urio guku uguo nwakiona no marakura matigitie oro hanini rio karingi ni ugukora makurite riu ino garden itu uguo uramiona ri ni njega ina capacity andu taigana ino guo capacity ria tungihota kuhold na garden ino itu ri ni kuma andu 70 guthie na iguru no tukiri na ingi nene ingikorwo ikinyita andu makiria 800. Kaingi mo mihuthagira gwika atia muno guku guo ri ni riria wina sherehe yaku ya muthemba ni ndirona mai haha ni handu hangi haitu hakuhurira mbica na andu a mohiki ni mokaga muno guku to tariu agiuka kirugama hau uguo ri nona ni agukioneka utarari handu hena kamuthemba kaho gagwitira hena handu he haha haria mai maya marathie hena king'ang'i ona twina kwina thamaki thiini ngwiciria no aciona nicio icio tugathondekete kari gagwikenera kundu kwega gwa kuhurirwo mbica riu nginya haha uguo ni marakenio niho na ni maratwitikira na njira nene. Thamaki ici ha ni ikurio kana ni cia mahua? Ni cia mahua. Riu tuthiete ku? Tuthiete garden ino ingi nayo ni njega na ni nene no inyite andu 400 no hiki wikikire guku magwatithania mekiro icuhe ina megicoke makiinuke me muthuri na mutumia na ukite maria nake na iretu kindu kingi kinyagiriria andu mathondeka maundu ta maya mothe bei mundu aguthagwo athie kurio kauga kaba tuthie kwa mufi haria tumenyerete kanitha-ini to ndageria gwetha undu ungi mwerero wa gwika ri ndiroka ngahinyiririo aca guku bei citu ri
kwanjĩrĩrio na kĩndũ gĩa gwĩkĩra ndarĩ tũtihinyagĩrĩria andũ. Response ya andũ ĩkoretwo ihana ta kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ mũkoretwo ku? Nĩ njega na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Tũtirĩ twatukithia mũthenya ũmwe tugĩte tutionete mũndũ ũraingĩra. Na ti mũndũ ũrokĩte ira, nĩ mũndũ mũgeni wauga nĩ akora kĩbaũ harĩa auga oke amenye gũkũ kũretwo maya rĩ nĩkũ. Rĩu ona no ndĩragũceria tondũ ũrĩ mwena wa gũkũ mbere service. Rĩu ũguo haha hena handũ hangĩ na rĩrĩa wĩna andũ ega haha no njũke ngũrehe hena karĩera kega hahoreru hatarĩ nginya na inegene tugacoka tugoka ũguo nĩ thingira tũgagĩũka thingira warĩ thingira wa iregi karibu sana. Rĩu gũkũ rĩ nĩ kũndũ kwega haha niho thingira twaũthondekire mwega. Ngwĩciria no igua rĩera rĩu nĩ kwanunga ũndũire woka rĩ wĩ mũthuri ũguo rĩrĩ ũgagĩũka hena Kenya na tũkĩandĩkĩte Maya Muratina. Ndakena mũno. Kĩrĩa hũthagĩra kĩrũrũ mũno nĩ iria rĩrĩa igagatie. Ndio na rĩu no rĩtũmio tũgũge. Hau naho kana ũcũrũ wa mũkio. Rĩu ũngĩkigwa nĩ wagĩtorio nĩrĩo rĩ. Harĩa ũngĩgĩkoma tiwe kangĩkuonania nake. Ũyũ nake tũrutaga wĩra nake etagwo Penina. Ngatho Penina. Thank Nake nĩwe ũgũtwara ikinyũkia rĩu rĩngĩ. Gũkũ nĩ kũrĩ. Gũkũ rĩu nĩguo twambĩrĩirie. Ũyũ nĩguo ũrĩa mũciĩ mũkũrũ Maya. Rĩu haha nĩho twĩrirwo hambĩtie he mũciĩ wa mũndũ ageni moka makaga gwĩka atĩ. Rĩu ũyũ nĩguo arĩ wambĩrĩirie mũciĩ wa mũndũ na nĩho wambĩrĩirie gwaka mũciĩ wake. Tũgĩũka tũkĩona wĩra no ũrathiĩ ũgĩkũraga agoka na ageni makenda gũkũ ona tũtiarĩ twambĩrĩirie mũkawa. Tũgĩthiĩ tũkĩona mũciĩ nĩ ũkũrire tũkĩũcenjia tũkĩona no ũtuĩke mũciĩ wa ageni. Rĩu kumanagia na hau niho twambĩrĩirie nyũmba ĩno niho yambĩrĩirie gũkomwo nĩ andũ na tũtiakĩte rumu ici ingĩ. Koguo rĩu twambĩte gũikara na mũciĩ ũyũ wĩika. Rĩu mũciĩ ta ũyũ rĩu wĩna rumu cigana tuge nyũmba ĩno? Rĩu mũciĩ ũyũ wĩna rumu igĩrĩ cia gũkoma na wĩna haha sitting na nĩ ũrona twĩna haha dining na twĩna kitchen nĩ eno haha. Rĩu ũngĩenda gũka na family yaku no ũke haha wĩrugĩre rĩrĩ nĩ riko no ũke wĩrugĩre indo ciaku to nginya tũkũrugĩre. Marĩhi maya nĩ magacigana menya kana nĩ tũkwambĩrĩrio rĩu? Rĩu marĩhi maya rĩ tũrĩhaga 15,000 mũthenya ũmwe ũgatũtigĩra mũciĩ witũ na tũgakũmenyerera. Koguo nĩ mũnjĩke mathabu makwa ngwenda thikũ cigana? Rĩu eno ũgwĩka mathabu maku uge ũkwenda thikũ cigana na tũkũhe breakfast 15,000. Thank you. Twauma kũrĩa mũcira mũnene tũkire rĩu rumu ici nĩcio twambĩrĩirie na twakire ci rumu 8 tũtiambire kũhota kũrĩkia ciothe. Rĩu rumu 8 nĩcio twakoretwo tũgĩtũmĩra. Ĩno nĩyo yarĩ nyũmba ĩrĩa yendirwo mũno nĩ andũ na nginya thaa ici nĩ nyũmba njega na nyũmba citũ nĩ ciendetwo nĩ customer. Na ta rĩu ũngĩũka weekend nĩ ũkoraga nyũmba citũ nĩ cihũrĩte na tũrĩhagia 45 ũtukũ ũmwe gũkoma na breakfast. Tugacoka tugathiĩ tugaka icio ingĩ tukarĩkia ciothe nĩ nyũmba 16. Mũndũ nĩ athiaga thabarĩ Penina agathiĩ agatukĩrĩrwo handũ ageciria gwetha handũ agakoma ta haha agethamba rũciinĩ mũthikobia hau kagĩa mũhare tũrethũaga. Hihi ũtheru wa Maya ũhana atĩa? Rĩu ũtheru witũ wa mbere nĩ mũrawona na maitho hatarĩ kwamba kwĩrwo tũgĩcoka kũmwĩra ũcio ũngĩ. Bed sheet citũ nĩ tũcithambagia na macini. Twĩna macini ya kũhũra nguo na nĩ tũkorwo na detergent cia kũhũra nguo ĩyo nĩgetha ingĩhũthĩrwo nĩ customer tondũ customer andũ matikĩhanaine no yũke hũthĩrwo nĩ mũndũ uma na mũrimũ wa ngothi na woka wa mĩhũthĩra ũtuĩke wa kũrwara. Koguo nĩ tũhũraga nguo citũ na detergent ũndũ ũtangĩrwara na nyũmba nacio tũthambagia ũguo tugacimenyerera biũ cigakorwo ci nyũmba theru nginya wa mĩingĩra ũkĩigua nĩ nyũmba ĩna fresh air. Rĩu mwena nyũmba cigana ũguo yeye mũndũ ũngĩenda gũkorwo agĩthiĩ kũbanga igongona rĩake na mũndũ abanga kũringana na andũ nĩ igana hihi mwena nyũmba cigana? Rĩu nyũmba ta ici nini twĩna nyũmba 16. Icio nĩcio ngĩrehe andũ na nĩwona nĩ nyũmba njega tondũ nĩ mũgũkoma mũrĩ andũ erĩ tondũ ina nginya gĩtanda kĩnene. Aya twauma rumu-inĩ nĩ tũkaga haha rĩu tent-inĩ ĩno na andũ aingĩ nĩ mendaga gũka makuga matigũkoma rumu makuga megũka gũkoma haha tent-inĩ makome nja na nĩyo hema ĩno itũ rĩu
na haha turihagia 25 double na single tukarĩia 15 na andũ aingĩ nĩmendete gũkoma haha na hema itũ ihana ũguo yo ndirenda woni ũrĩa ĩkoragwo ihana haha rĩ no rĩrĩ rĩu haha no rĩrĩ mwega mũno mũmenyerere wĩna macuka ma white nĩ ũrawona nĩguo ũcio na wahumburia no wona ũrĩa ũhana na nĩ cuka mũmenyerere na rĩu no komete haha gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũria kwĩna security ya kũigana na nĩ kwega na ndũgetigĩre ona tũtambi kana kĩndũ kĩngĩ rĩu nĩ wakĩmĩona mũciĩ witũ nĩ ũguo rĩu weke rĩu ngĩgũcokie kwĩ director witũ na nĩ wetagwo Mr. Mathai etha rĩu nake mũkĩenderere na hangĩ nĩwe mwene mũciĩ ngatho cia mwanya mũno Penina nĩ ũndũ wa mahinda maku na ngwĩciria na mwĩroreri wa Kameme TV nĩ akena ngĩenda gũkoma nja ngĩenda gũkoma thĩinĩ nĩwe gũtua itua na ithuĩ nĩ twakena na andũ othe merwo me karibu maya na moke makore mũciĩ mwega mũmenyerere na mũciĩ megũka marĩe na makome makenete he kanyamũ ngũtigĩte gũkũ karibu sana Mr. Mathai nĩ ndona wĩra nĩ ũrutĩte nĩ mwacera nĩ ndacerio na ndona na ingĩenda gũkoma nja rĩ ndĩna mweke kunda kanyamũ mũciĩ naguo na gaka nako cama rĩ ona ndĩna gakwa haha rĩo ĩni rĩu rĩ Mayas rũciũ rwa ruhana niĩ no ndĩrirĩrie tũgakorwo twĩna mũkawa ũngĩhota kwandĩka andũ aingĩ mũkawa ũngĩhota kũheana ũndũire witũ ta ũgĩtandũ a mwena wa Mount Kenya na ta Gĩkũyũ na kũndũ ona mũndũ aumĩte o rũhonge kana o kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ angĩũka aigue mũciĩ tũkĩhota kũrĩha magoti maitũ gwĩ thirikari tũkĩhota gwĩka maũndũ marĩa mangĩhota gũtwara itũra rĩrĩ na mbere nĩgetha nginya arĩmi arĩa me itũra rĩrĩ mamenye gwĩ kũndũ mangĩrĩma na matware indo ciao nĩheta ihote kũrĩo nĩ andũ arĩa maceraga gũkũ na agendi arĩa othe mahetũkaga gũkũ na arĩa mathiaga tua nginya ciana gũkũ makahetũkĩra gũkũ na makahũmũka tũgĩtiriha mũteti ũteti-inĩ na biacara ũigananagia atĩa reke tuge tũkuga ũteti wĩ gũthũka ona biacara nĩ ithũkaga na ithuĩ nĩ tũraiguire ũrugarĩ 2017 no wĩra gũkũ no akĩona nĩ kũrũgamĩrĩre nĩ andũ ona ni gũkũ no gũcera rĩmwe njeraga hana mũgendi to niĩ nani maũndũ mothe marĩa me gũkũ nĩ manyitagwo itemi gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũraga aca nani kũrĩa nganyitĩrĩra biũ tondũ kũu nĩkuo ngĩethaga ũboco nani nĩkuo nũgamagĩrĩra kuma gwake nginya rĩathũa no nĩngĩikaraga bodi-inĩ ya gũkũ nĩgetha ngahota gũkĩhe andũ aya ona nĩ kĩoneki kĩrĩa ingĩkorwo kĩna ngatho cia mwanya mũno Mathai nĩ ũndũ wa mahinda maku na nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa ũnyitĩte kũgacĩrithia bũrũri ona kũhingũra mĩeke ya wonjoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga na andũ magĩtũcerere ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kameme TV hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra ya Mathaga Maitu mũthenya wa ũmũthĩ tuma na Joe Mathai niwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kiama kĩa Jubilee na niwe mwambĩrĩria wa mũkawa wa Mayas Garden kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ngwĩhoka nĩ wathoma merĩ matatũ megiĩ wonjoria niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani nginyagia mũthenya ũngĩ ta wa ũmũthĩ mahinda ta maya Ngai njega ũgĩe na ũtukũ mwega.